Thutha wakunyitwo gwake muthenya wa ira ari mwena wa gicwaini David D akinyirio wafishini nene cia CID kuria ahungirwo mahuri kwa ihinda rya mathaa matandatu. Umwe wa mawakiri make Otiende Omoro augite rimwe rĩa mahĩtia marĩa D anyitirwo namo nĩ gũcũngĩra ngũĩ ũndũ ũrĩa augite ndũrĩ ũrekirwo wĩira. We expect as usual to make the necessary applications for bail and we expect that incitement being one of the list of charges you can imagine, we expect that the judiciary being independent and all would grant him appropriate bail. Mutumia wake Jude Mwede na uria marari nake mwena wa gicwaini hindi ya kunyitwo gwake nyaratariria uria D aranyitirwo ni maabitha a borithi. Then another time the same car came with two men and a lady had a child. And the lady came out and said, I'm looking for Mungai. He's the father of this child. And he was told there's no Mungai here. Yeah. But whose house is this? So it's something they have been doing. So basically, when it comes to security, we know they've been sending people to our house, right outside the gate. And even the compounds are next to ours. They have reported to us that there are people who come to our gate and just stay there. Nake mtogoria wa gwatanĩro ya NASA Raila Odinga. Akiaria ari mwena wa Githumo niateteire D akiuga ndarĩ na mahĩtia neno no njĩra ya kũmũguoyohia na kũmũhingũrĩra macira matarĩ na njĩra. Now Mr. David D, I'm told it's at the CID headquarters in Nairobi and that they are preparing to take him to court to go and charge him without prejudice because the matter is going to be in court, it's going to be sub judice. These are basically designs to try to intimidate and blackmail the people of Kenya. Mr. David D has committed no crime. Thutha wa kũhũngwo mahũri wabici-inĩ nene cia CID, D nĩ akinyirio igoti-inĩ rĩa Milimani, kũrĩa acokire atwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Mũthaiga na arekererio na bodi ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. Thutha wa thabarĩ ya kuma Diani mwena wa gĩcũa-inĩ, D akinyirio gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi wabici-inĩ cia CID gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa ũthuthuria ũtabanĩrio kwa ihinda rĩa mathaa matandatũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangeo.